Akiaria hindi ya kunyita ugeni, muhuraniri wa giturwa kia ubunge wa Gilgil Mathenge Ndiritu kiama-ini gia TSP Kiunjuri ni areganite na ndeto cia ati ari na mubango wa kuingira ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja iria tongoragio ni Raila Odinga. Mutongoria mwa Azimio nana wa Jubilee akiuga ati Moses Kuria Mwangi wa Kiunjuri na ndiwe no ngete methe-ini wa Azimio, no kiama gia TSP gitire kiaria na Azimio. Kiama gia TSP gitiragia na kiama kia Jubilee. Kiama gia TSP ni kiri aratakio na ni twaritie na andu aitu na ni marauga thuti yathirire na Jubilee 2017. Kiunjuri ateterithitie ati we ni murata wa munini wa President William Ruto, no na kuri uguo ndugu yao ndiri irakinya ya kwaria maundu marahutia thiritu cia kiuteti. Oho Kiunjuri augite ari na uma wati kiama gia TSP nikio kiri na uingi wa andu matura-ini na nikihandite kurugamia ahuraniri a iturwa ingi na kinyitane na ngwataniro o yothe iria mari na murugamo umwe mbere ona kana thutha wa ithurano. Angikorwo nitukuiguithania na kiama kingi o giothe ati nitukũrutithania wira nao matagũtũtwahama gutari na kuheana condition ati kiama gia TSP gitirathi joint nomination, kiama gia TSP gitireka zoning, kiama gia TSP ni gwitikirio wikira candidate bururi wothe, kiama kiu no turutithania nakio na hau ni tukinyaniti na UDA kinya rĩrĩa magetikira wenyewe ati kiama gia TSP kina waraganu wakio na no kiige wega o uguo ndauga. Ngiribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Muigana.